Barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ambunge matiganĩte ngwatanĩro ya Azimio makirora wabici-inĩ cia commission ya ithurano na mĩhaka IEBC. Maumagarĩtio nĩ gĩkundi kĩa nyanake. Ambunge aya maramenereria kũrũgamio wĩra kwa Ruth Kulundu, ũrĩa nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa commission ĩno, ũrĩa werirwo nĩ aranyitanĩra na makomishonana arĩa mareganire na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. No such or semblance of such procedure was followed, since Mr. Majan, acting in concert with Chebukati, had an ulterior motive to achieve, which he literally interdicted Madam Kulundu as a way of punishing her for standing with the truth. Makinya wabici-inĩ ici makorete hingo ciĩhinge na kũihũire maobitha a borithi na arĩa a GSU. We are members of parliament, and are you listening? Is there anybody there listening? Huh? Yes. Yeah, we are members of parliament. Now we want to see IEBC. And we see that you have chains and locks all over. What do we do? Can somebody respond? Hĩndĩ ya thigithigi ici, amwe ya ambunge aya nĩ manyuĩte ndogo ya gũita maithori, borithi makĩgeria gũthararia mũrũrũngano ũyũ. Na imwe cia nyanake iria cimoimĩte thutha cigaikio ngono. Yes. Yeah, we don't even know where these boys are coming from. We are members of parliament, and we are coming to be able to talk to IEBC in a normal way that we are doing our official function. So when I see a lot of tear gas, I'm wondering what's going on. Actually, to tell you the truth, I do not know where these guys have come from. Ambunge aya maroiga thĩinĩ wa commission ya IEBC kwĩna mbu kuma hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 9, na amwe a maobitha nĩ maranyũrũrio nĩ arĩa angĩ. Sisi tunasema tu haki ya wafanyikazi wa IEBC iangaliwe. Hatungekubali kuona kwamba kuna mtu leo anatolewa kazi, anapewa barua aende nyumbani na amehudumia tume kama Madam Kulundu. There is an issue that is coming up very soon on boundary review, and we cannot have an IEBC. We have a chairman that is leaving and is initiating a process that he will not oversee when it's being completed. So that's one of the main things that we are here. Kulundu andĩkĩirwo marũa wa kerĩ ga kiumia kĩhĩtũku nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa commission ĩno Marjan Hussein Marjan nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kuna watho na mĩtaratara ya commission ĩno ta gũthagania mũcemanio ũtarakuruhania ũrũgamĩrĩri wothe wa commission ĩyo. Kulundu andĩkĩirwo akĩũrio atarĩrie nĩkĩ kĩngĩtũma age gũtacũkĩrio makinya maritũ ma kũmũherithia. No, we don't have goons. You know, when you say that we have goons, Moses, that is not correct. Ambunge a Embakasi ya ithũĩro, Ruaraka, Kibra, Starehe na Makandara hamwe na Senator Godfrey Otosi nĩo matongoretie mũrũrũngano ũyũ ũrĩa moigĩte nĩ ũrĩa yumĩragia mahinda kwa mahinda nginyagia Kulundu acoke wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.